Shukuru ya guthomithia afitha au gitirirwo ngeni rwa njera itura-ini ria Ruiru afitha igana rimwe makwambiriria mathomo ma ugitiri kwa ihinda rĩa mĩeri 13 niguo metĩkĩrio kũruta wĩra thĩinĩ wa njera itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrugũria kũhingũrwo kwa mathomo maya, minista ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri njera-inĩ itiganĩte marĩ na marũa ma mathomo nĩguo kũrũnga rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra abitha othe arĩa marĩ njera-inĩ marĩ na ũtaaramu ũrĩa wagĩrĩire gũkinyanĩria mũrutĩre wa mawĩra mothe megiĩ ũgacĩrithia wa ũgitĩri njera-inĩ. We are training cadet officers, the 160 of you plus the technical officers, who are going to go through a rigorous 13-month program so that when you start doing your work, you will be much more equipped than some of those who went ahead of you, save for the experiences that they have had. O minista wa ũgitĩri ugĩte atĩ thutha wa itĩna rĩa abitha arĩa marĩ hakuhĩ kũhurũka wĩra rĩathira arĩa makũheo mawĩra thĩinĩ wa njera itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ arĩa mahĩtũkĩire mathomo ma ũgitĩri ma cadet. So that when they come out of training, they are officers who understand several facets of life, so that as we provide security to our people, we have equipped also our officers. Hidden yoriu afitha ya ni maririkanetio fata wa kuhuthira ũgĩ ũrĩa makwamũkĩra harĩ kwĩheana wĩra-inĩ wao nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathamaka gũkũ bũrũri-inĩ. Mathomo maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩcenjia mĩtaratara thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgitĩri na matanyĩtwo gũteithĩrĩria hanene harĩ kũrũnga rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjirũ Meta, Inooro TV.